Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atomwe 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamakine Paulo moira wama akire komutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakobo wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Maritha mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakobo wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo
nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa makwendete na arĩa umĩranĩtie ngoro nao. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ na twakwĩnyihĩria mũno, na twakũũrio tũrekere ũndũ o wothe Mwathani tũngĩka ũtegũkũgocithia. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩ tha. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Tũgĩkwĩra ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ, na wĩ Ngai thayũ witũ. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Mwathani, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, gĩkĩ ũtwĩhokeire tũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wakĩo. Nĩ tũtungatĩte na meciria maitũ na ngoro citũ, na tũkerutanĩria mũno igũrũ rĩa wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgame. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũwĩrĩre, ũtũhotanĩre na ũtuonekanĩre. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndahoya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra ũndigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũndigithũkanie na mbara ciothe na ũhithe guoko-inĩ gwaku, nĩguo ndikae gũkinyĩrĩka kũrĩ ũrĩa mũũru mũcukani. Jesũ, kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na nĩ ũkũhotana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndacera mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ andũ me macini-inĩ, andũ marĩ na ruo rũnene na angĩ matareigua. Nĩ kũrĩ andũ mainĩkangĩte mahĩndĩ na kũrĩ andũ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte. Andũ aya othe nĩ aku, maririkane, ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre. Andũ aya othe me guoko-inĩ gwaku, herete mawĩhia na mawaganu mao, Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aya marwarĩte, ririkana andũ aya makomete mathibitarĩ-inĩ, ririkana andũ aya makomete mĩciĩ-inĩ na nĩ mĩrimũ, ririkana athuri aya marwarĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Ĩtĩkĩra kũhonia atumia aya Mwathani, ĩtĩkĩra kũhonia mũtumia ũyũ, ĩtĩkĩra kũhonia mũthuri ũyũ, ĩtĩkĩra kũhonia mwanake ũyũ ona mũirĩtu na mwana ũyũ mũnyinyi. Maiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe, Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩwe ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Honia meciria maitũ na ũhonie ngoro ici citũ Mũthamaki, na ũhonie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndanengerana arwaru aya moko-inĩ maku, maririkane na ũmatoranĩrie. Aya marĩ na ruo rũnene, na ndanengerana andũ ao moko-inĩ maku aya marĩ na kĩeha kĩnene. Eheria ruo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ,
eheria mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, eheria Ngai wakwa mwathani wakwa kĩeha thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakũnenehia Jesu kĩgongona gĩtheru, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndanengera na mĩciĩ ĩno itũ moko-inĩ maku. Handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri, handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga ciana, onania thayũ gatagatĩ-inĩ ga atumia, nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ mũthamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia andũ aku ũmatungate na ũmamenyerere, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku, nĩ kũrĩ na ciana irwarĩte irĩ mathibitarĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici Ngai. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩonania, na nĩ njũĩ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrutagĩra andũ arĩa makwendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ othe mwathani ndamanengera na moko-inĩ maku, arĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Jehova, reke andũ aku makinye kũrĩa marathiĩ, mũndũ akinye na ahũndũke arĩ na thayũ na gĩkeno. Ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na mĩtino yothe ya njĩra-inĩ, o kũrĩa guothe maragera ndamatigithũkania na mĩtino yothe yakuo. Njũĩ wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa endete. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ nĩ ũgayanĩtio, bũrũri ũyũ nĩ watũranangĩtwo, bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩna ngũrũranio nene. Na tondũ wĩ Ngai na nĩwe mwene bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ĩtĩkĩra kũririkana mũthamaki ũrĩa tũrĩ nake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa mararuta wĩra hamwe nao, ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe ũhũrĩte gĩtĩ gĩa thirikari, ĩtĩkĩra kũririkana andũ arĩa othe mathurĩtwo nĩ andũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke wabici iria marĩ thĩinĩ wacio maririkane nĩ ciumagwo, no kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũragwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, reke magwĩtigĩre na makwĩnyihĩrie mũno na makwambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Angĩ mũthamaki wa thamaki nĩ mekĩrĩire mbeca ciao, angĩ nĩ mainamagĩrĩra itĩ iria maikaragĩra, angĩ mainamagĩrĩra ũtonga ũrĩa marĩ naguo, angĩ mainamagĩrĩra ithomo iria marĩ nacio. No othe aya nĩ andũ aku Jehova, ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai wakwa mwathani wakwa maririkane, no matoranĩrie, no maririkanie nĩ ũragĩra kanitha waku na ndũraikara. Maririkanie thĩ ĩno matiĩtũra no mekũmiuma, maririkanie matirĩ na hinya wa gũtũra muoyo, no nĩ marĩ na hinya wa itĩ iria maikarĩire na matiĩtũra onacio macikarĩire. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra bũrũri ũyũ, tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meciragia nĩ wene bũrũri, nĩ kũrĩ andũ maneciria nĩo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ, monie nĩwe ũnyitĩrĩire bũrũri. Ruta wĩra ũrĩa kuona nĩ wagĩrĩire mwathani. Moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu hĩndĩ ĩngĩ, moko maitũ matikũnyitĩrĩra waganu na ũhoi wa mĩhianano. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Nĩ twetereire kuona ũkĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ, nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra, nĩ twetereire kuona Ngai kĩgongona kĩa ma ũkĩgocithia. Ũthamaki nĩwe ũheanaga, ũthamaki nĩwe ũthuraga, ũthamaki umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Handũ hothe mũndũ ahetwo gĩtĩ kana wabici, ũndũ ũyũ ũheanagĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra tũririkane rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, meke maũndũ manene, ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Nĩ thayũ nĩ gĩkeno mwathani iria ciumanaga na kũrĩ we.
andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩtwakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana, kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our Bishop Archbishop John Igithiri na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Ndakwambararia tondũ wĩ Ngai,
ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Watũũrire na Isiraeli werũ-inĩ kuma ũkombo-inĩ, ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete, ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani. Twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ. Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩagitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩatherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku, tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio.
umathurite no kamehokera kigongona giki Ngai ni tondu ni umoi na maritwa mao. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari aitu aria manyitagirira wira uyu Ngai kigongona kia matu-ini, aria thurite no kamuna no gatwe itugi meguoko-ini gwaku. Jehova Ngai kigongona kia madama iga hariwe muriithi mwega. Ona Jesu Kristo muru wa Ngai ahoire aria mari ake, akiuga ndakuhoya maturagie no maikaragie thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndakuhoya uikarie athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana aya ituge cia wira waku, aria manyitagirira wira uyu kibetha na kimahoya ni aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we niwe umoi, maikaragie no magitagire no mamenyagirire. Twaranaga nao muthenya no tuku ni tondu we witagwo Ngai. Jehova muriithi mwega mariithie. Jehova Ngai wa iguru maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya mari na maruo ni tondu wa miri niwe rwaraga. Ndaria kuhona iguru riao aria mari micii-ini na aria mari mathibitari-ini, aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo, aria maranyarirwo ni shaitani. Jehova Jire, ndaria thakame iria iraitikire mutharaba-ini. Ndwari na milimu iria inyitite andu aya Ngai kigongona kia matu-ini ni ndamithengia na ndamenina biu. Ni uri hoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku. Ni uri hinya muingi, ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo. Ti theru we wi Ngai, ti theru we wi muriithi mwega. Ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga. Ni ndagutugiria muno na ndagwitigira muno we Ngai witu, we Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. Ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ruwirira wira uyu wa Theophilus Media Limited. Ruwirira no hotanire kanitha waku wa Theophilus Church. Uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riua. Riu uhunjagia umite kaburi niwe muthamaki. Riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo. Jesu kigongona kia ma no kihanda kanitha mutheru moko-ini ma atumwo. No kiuga gitina-ini gia atumwo na nabii ni ho horo riumaga na ni ho rionekaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church. Ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii. Ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki. Theophilus Media Limited moko-ini maku. Ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici ni ituge igire Ngai kigongona kia matu-ini iria iruthireirio ni thi ino yothe na iruthireirio ni andu aku. Tuhe ugi no menyo no tauku Ngai kigongona kia matu-ini na ndukanareke fashanie wira uyu ni tondu wa thi ino ria tari ino ri hana. Ndukanareke njage gutirira wira waku ni tondu wi mutheru na wi muthingu. Naguo ugi no tauku wa maundu niguo ndeitiria kigongona-ini giki na niguo ndetiria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Aria mohetwo ni mohorwo, aria maranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya, ona aria maratangika Ngai kigongona kia ma ni wa maririkana. Aria mahurunjitwo Jehova macokaniririe, aria maharaganitio Jehova ni tukumacokaniriria. Moko maku ni mega na ni matheru, guoko gwaku kwi hinya ti kuonju we Ngai wa iguru. Ni kuui kuhonokania magerio-ini ma mithemba yothe. Ni thengio Ngai. Ni kuri andu mari na maruo ni tondu wa indo ciao matunyitwo, macokerie Mwathani. Ni kuri andu mari na mathiri manene turihire mathiri muriithi mwega, ni tondu we niwe Ngai witu. Tuhotanire Ngai kigongona kia ma. Ndukareke tunwo thimo ni Akalidei na Humenayo ona andu aria matuthuire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ndanegera na ciana citu moko-ini maku Mwathani. Saitani ni aciihitiire cianake na cia iritu.
me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩwe Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha mũoe na ma, ũhumbwo theru na wendani.
nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ thĩinĩ wa thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke we wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtoragia Damathia na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga
ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano, ningukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya ma hwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku na ni nikamcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangi maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri, wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina gikeno kia Jesu witu, ni tondu wa ugitiri wake uri onanitie na ni tondu wa hinya wake uria ngoretwo naguo. Mwi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na turiho nawe tuthuritwo na tukamurwo ni Ngai witu na tugetikirika kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo, nigetha twarie o kiugo kia Ngai, tucie tu onawe kiugo kia Ngai, twambararie kiugo kia Ngai, nigetha ritwa ria Jesu witu rinenehe na riture ho kigongona-ini kia Ngai. Mwi karibu sana athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria othe tugomanite na aria othe mari thiini wa Theophilus TV, aria othe mari thiini wa murata wa Ngai, ona aria othe mari thiini wa YouTube channel yakwa na YouTube na Facebook na TikTok. Inyuothe Ngai amurathime na nituma na inyuĩ mahinda mangi ni tondu wa Jambo Radio, na no tuma na inyuĩ kiroko ona riu turi ona inyuĩ tukimathia uthio wa Ngai. Tutire haha ni tondu wa undu ungi, twi haha nigetha twenyurane mugate wa muoyo, twarie uhoro wa thamaki wa Ngai witu na twarie uhoro wa nene wa Ngai witu, na tugoce Ngai ni tondu ni mwihokeku na ni mutugi. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na ibuku ritu ria Ezekieli 8 na tuthie na mbere na haria tukinyitie, na nigetha ndikimwire undu ucio ungi. Rekei tuhoe. Ngai wi mwagiriru, Ngai wi muiguatha, Ngai wi muthingu, na Ngai witu wi mutheru. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, ona gutire ugitiri ungi ta waku. Ni thengio ni tondu wa ugitiri waku Jesu witu, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku, ni thengio ni tondu wa gututongoria. Ndacokia ngatho ni tondu wa utugi uria tutugite naguo, ndacokia ngatho ni tondu wa ugitiri uria ungitirite naguo na ugitirite andu aku naguo. Ndacokia ngatho ni tondu wa umenyereri uria umenyereire naguo, ritwa riaku Jesu witu rirotugira muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarire giti gia tha na Ngai uikarire giti gia uthingu na utheru. Ni ithuĩ twagomana kigongona-inĩ gĩkĩ
tũrĩ andũ na tũrĩ wĩra wa moko maku. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ona nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria na tũkagĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tũiguĩre tha tu na wĩtĩkĩre gũtũririkana Mwathani. Tũririkane no tũhotanĩre mbara citũ ciothe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndĩrakũhoya na ngakwambararia mũno, ngĩkwĩra ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli 8, na tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ matekũmenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, na wĩ Ngai mũigua tha. Tũthomithie rĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ũtũhithe mũno na ũtũhe security yaku, na ũtũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũhithe mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ thayũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya. Guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ, no ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Wega waku na thayũ waku nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Na tweiga harĩ tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia. Marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ atũhe, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya atwĩhokera, na nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na inyuĩ, na nĩ mũkoretwo mũgĩcokia ciũria ũrĩa ndĩmũrĩtie, no nĩ tũgũthondeka ũndũ mũrĩcokagia live nĩgetha tũkona hau ũrĩa wacokia YouTube-inĩ, na nĩgetha tũgakĩmenya kana nĩ wakĩgũa kana nĩ wakĩhĩtũka.
icio ingĩ nĩ ũrĩũragio baadaye ũgacokia wĩ wiki. Mũthenya iria ngũrĩtio mũthĩ nĩ icokete wega, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Ũguo andũ arĩa macokirie nĩ andũ matanyihĩire 7, na andũ acio nĩ aiganu. Angĩ nĩ metigagĩra gũcokia matigacokie ũru, angĩ nĩ kũremwo kwandĩka no marathikĩrĩria, angĩ magakorwo matirĩ na thimũ ĩngĩkĩhota gũcokia wega, na maũndũ macio mothe tũgakĩma understand na tũgakiuga nĩ wega kwĩ Mwathani. Tũkoretwo tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri na tũkoretwo tũgĩtwarana wega hamwe na inyuĩ, na nĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria, no rũgendo rũritũhaga rĩrĩa rũkirie gũthira. Ũguo tondũ twĩ rũgendo-inĩ rwa kũrĩkĩrĩria confirmation ya atirĩrĩri bũrũri, nĩ njũĩ no ũrebanga na no ũrathugunda ũndũ ũcio nĩgetha tũkarĩkĩria hamwe na inyuĩ mũthenya wa Friday. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Ezekiel 8, na nĩ tũthomete na tũgathiĩ wega na tũgacoka na thutha hanini, harĩa tũraranĩria na Ngai ĩrĩa mũndũ ahoithagio atekũmenya. Tũraranĩria nawe ũhoro wa Ngai ĩyo, na ũgakoraga nginya nĩ ũmĩinamĩrĩire. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtaũku ũrĩa ũgĩte naguo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa ũgĩte naguo, na aingĩ anyu nĩ ndĩronire na nĩ nyonete nĩ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ macio, kũringana na audio cianyu iria mũnyandĩkĩire, kũringana na anja cianyu iria mũnyandĩkĩire. Na oho no ngenire nĩwe nĩ tondũ wa gũcokia kĩũria kĩa rĩrĩa twambĩrĩirie Ezekiel, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ tũtwaranĩte wega, na ndũkae gũkoma kana gũcũnga kana kũgonderera. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo ũndũ ũrĩa tũreka nĩ ũrĩkũ, na tũkamenya ndũkũriganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ nĩ atũmĩte andũ ake mahingũke maitho. Ũhoro wa Ngai ĩno ya Tamuzu nĩyo Ngai ĩrĩa ĩkomentetwo mũno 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 nĩ andũ aingĩ, na nĩ harĩ mũndũ njũririe kĩũria kana no ikorwo arĩ Ngai ĩrĩa ĩyongocaga kwao mũciĩ. Ndĩramwĩrire nĩ ĩkoragwo kĩinamĩrĩrwo nginya mĩciĩ-inĩ, no andũ matikoragwo makĩmenya kana magĩtaũkwo. Ũgakoraga baba wanyu nĩ arehe kĩũndũ na nĩ kĩambia kũrũmĩrĩrwo, nĩ kwagĩa mũrimũ wa mũciĩ, nĩ wambia kũnina andũ, nĩ kwagĩa kĩũndũ kĩgeni, ũgakoraga nĩ kwagĩa mũndũ thĩinĩ wanyu ambĩrĩria kũra maitho akinyĩtie mĩaka 22, ũcio ũngĩ akinyia 22 ora maitho, ũcio ũngĩ akinyia 22 ora maitho. Ũgakoraga kwĩna ngai ya Tamuzu ĩrathamaka. Nĩ kũrĩ andũ makuaga, ũkaigua ciana citũ ikuaga o rĩrĩ ciarĩkia form 4, kana ka baba mũkũrũ gagĩkua, kana ka tata wa mũrĩmo gagĩkua, na nĩ arĩa othe metagwo rĩtwa rĩmwe. Kwaya gũkorwo gwĩ kĩgongona gĩa Tamuzu gĩthamakaga thĩinĩ wa kwanyu. Nĩ ũthiaga ũgakoraga andũ makua nĩ mũrimũ ũmwe thĩinĩ wa family, na makua age ĩmwe, na ũgakoraga mathĩna macio nĩmo maratũrĩa. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra mũno nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo ngai ici kũrĩa ciaigĩtwo, na tondũ twĩera-inĩ ya gũtua atirĩrĩri bũrũri nĩ Ngai, we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũmomora magongona macio ma ngai cia thoguo, na nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũhanda kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ. Magongona ma ihingo-inĩ nĩ matoranagia mbara, tondũ nĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, no namo matirutagwo nĩ mũndũ o wothe, marutagwo nĩ mũtirĩrĩri bũrũri
ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ũcio nĩ Ngai. Na Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ harĩ mũndũ njũririe kana mũtumia no atuĩke mũtirĩrĩri bũrũri. Atumia nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa mehokeirwo thĩinĩ wa Biblia, tondũ na Debora wa Abinoamu arĩ mũtirĩrĩri bũrũri, mũka wa Abinoamu thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri 5, na agĩkorwo nĩ aratuithania Isiraeli cira wega mũno, arĩ jaji, ũguo arĩ kiwango kĩa jaji, na Ngai witũ akĩmũhũthĩra na njĩra ĩrĩa amũhũthĩrire nayo mahinda macio, na Ngai witũ akĩmũhe ũũgĩ na ũmenyo nginya kũndũ athiaga ita-inĩ na arũme makamwĩra wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ tũhote. Ũguo Ngai harĩ o wĩra ũrĩa agayagĩra andũ ake, no ũruti-inĩ wa magongona ndionete Biblia-inĩ mũtumia wĩhokeirwo ũruti wa magongona, no nĩ nyonete roho wa ũnabii, nĩ nyonete makĩrutana, nĩ nyonete magĩthaithana, na ũguo marĩ ona role ũrĩa maraplay kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũruti-inĩ wa magongona nĩ ũragaga atumia mũno na ũkamanina tondũ wa kwĩgũma, rĩngĩ matekũmenya na matarĩ na authority ya maũndũ matiganĩte. No Ngai nĩ agũteithia andũ arĩa marĩ ake nĩ amatharaga, na Ngai nĩ ahotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na ũtugi nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai na wĩhokeku nĩ wa Ngai. Mũruti wa wĩra nĩ arũgamaga ithenya-inĩ rĩa Ngai nyeni. Mwandĩkani nĩ arũgamaga ithenya-inĩ rĩa Ngai nyeni. No ũkorwo na mũruti wa wĩra ũtarĩ mũũgĩ na mũruti wa wĩra mũkĩĩgu ũtarĩ na roho ta wa Jakubu, na andũ acio nĩ maritũhagĩria mũndũ rũgendo. No nĩ ngenaga nĩ mũirĩtu ũrĩa watahirwo hĩndĩ ya mbara ya Naamani, agĩtahwo Isiraeli na agĩkĩrũgama mwanya-inĩ wa mwathi wake kũhona. Ũguo we arĩ ũteithio kũrĩ mũciĩ ũrĩa andĩkirwo. Kaingĩ ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩra kũhũthĩrwo ũũru na tũkaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo wega. Ũgakora rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ nĩ ũratuĩka ndaimono thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa wandĩkĩtwo, nĩ ũratuĩka ũũru mũtheri thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa wandĩkĩtwo, na nĩ ũratuĩka kĩgeranio kĩnene. Mbara cianyu ikoragwo ciĩ kando na cia mũkwandĩki, cia mũruti wa wĩra ikoragwo irĩ kando na ikoragwo itiganĩte. Na ciothe no tũgũthiĩ na mbere na gũcimenya na gũcitaũkwo, tondũ ciothe rĩngĩ nĩ ciĩhangagĩra kĩhingo-inĩ. Nĩ wonaga kwĩ mũndũ ũtendaga andĩkwo wĩra kũu ũrĩ, nĩ ũrũgamaga kĩhingo-inĩ gĩa kũgiria mũndũ ũngĩ andĩkwo, nĩ ũrũgamaga kĩhingo-inĩ gĩa kũgiria mũndũ ũngĩ amenye wĩra ta ũcio ũraruta nĩgetha ndakandĩkwo kũu ũrĩ oke agũtunye wĩra. Menyerera mũno ndũkahane ngai ĩno ya kũrũgama kĩhingo-inĩ kũgiria andũ maingĩre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũkoraga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ na gatagatĩ-inĩ ka maruo maingĩ andũ maragerera thĩinĩ wa kĩbamĩrĩ, nĩ kũrĩ roho ũyũ wa Tamuzu. Roho ũigagwo kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ, na angĩkorwo ndĩrakwĩrire angĩkorwo nĩ ũigagĩrwo hekarũ-inĩ ya Ngai, ona mĩciĩ-inĩ itũ ciĩkuo. Mwathani arotũnyitĩrĩra mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa makanitha. Makanitha nĩ ma mĩthemba mĩingĩ na mothe rĩingĩrĩro rĩkoragwo rĩrĩ tofauti. Nĩ kũrĩ maingĩraga ona style yao, nĩ kũrĩ maingĩraga na style ĩrĩa mũndũ ekwenda, na rĩingĩrĩro nĩ rĩkoragwo rĩrĩ tofauti. Na tareke ngwĩre thiri ĩmwe. Kĩngĩkorwo kĩgongona kĩanyu nĩ covenant, no thamaki wa nduma, kana nĩ kĩrĩ kĩrĩko na thamaki wa nduma, nĩ gĩkoragwo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũingĩrĩre-inĩ, mũtonyere-inĩ. Ũguo nĩ Ngai ũtũteithagia tondũ ithuĩ twĩciragia nĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no rĩingĩrĩro-inĩ nĩ rĩaragia na no igue rĩgĩkwĩra ndũnaingĩra wega ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra,
ngoga itũ ndĩnakinyanĩra, ũnene witũ ndũnakinyanĩra, na nĩ kũrĩ ũkoragwo wĩ genuine. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩte maĩ makĩingĩra kanitha-inĩ na ũgakoraga nĩ maretĩkia maĩ macio. Menyerera matikanakorwo nĩ ta muzu. Ngai ĩno ĩrarĩrĩrwo nĩ andũ anja. Ngai ĩno ĩrarĩrĩrwo nĩ atumia. Ngai ĩno ĩrarĩrĩrwo nĩ andũ othe. Nĩ kwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ wa experience ũkĩingĩra kũndũ, either kanitha-inĩ, either kambuni-inĩ kana biacara-inĩ, tondũ ta muzu nĩ aigagwo rĩingĩrĩro-inĩ. Nĩ ũkoraga ta rĩu andũ aingĩ arĩa marĩ biacara nĩ kũrĩ arĩa makoragwo mathondekete ta muzu yao, rĩngĩ ĩhithĩte mũno atĩ waingĩra kũu ndũngiuma no nginya ũrĩgũra na okorwo nĩ ngacibũ, tondũ Ngai ĩyo yũĩ gũthambia, yũĩ gũthengia na yũĩ kũinamĩrĩrwo na maithori. Na nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno andũ maingĩraga na ti ũru, na ndiroiga nĩ ũru, ũkaheo thwiti, ũkaheo kamũthigwiti, ĩyo nĩ customer care. No kũndũ kũingĩ kĩndũ 35% makoragwo me genuine, but 65% ĩkoragwo arĩ ũruti wa magongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩtwa. Ta rĩu kona marĩtwa manene makeĩtania na nyamũ cia gĩthaka, kona Nakumatt ĩkeĩtania na Big Five, ĩkeĩtania na njogu, ĩkeĩtania na indo icio nene cia gĩthaka. Na no taguo ona ũngĩthiĩ biacara-inĩ nyingĩ nĩ ũkoraga nĩ ireĩtania na marĩtwa marĩa mwene etaga biacara ĩyo. No rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩriki rĩrutagĩrwo magongona, ũgakoraga ũkĩingĩra rĩigĩrĩirwo haha igũrũ nĩ warĩinamĩrĩra. Nĩ wainamĩrĩra Ngai ya tamuzu na njĩra ĩhithĩte mũno. Nĩ kũrĩ angĩ metĩkĩtie ũhoro wa maĩ, makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene no nginya mahoere maĩ, na no nginya maĩ maitaitwo maminjaminjwo nguo-inĩ, iratũ-inĩ. Na no kũrĩ andũ thĩinĩ wa mĩciĩ mahũthagĩra mũtutu. Ũgakoraga rĩngĩ mũthuri agĩthiĩ bafu kwĩ mũtutu waitwo bafu, na wahota gwĩkora nĩ ũtengemanire bafu na wakua, tondũ we ũreciria nĩ thabuni wa gũthambia. Ti thabuni wa gũthambia mũthee ũkĩra. Niĩ ndĩ mũira ndanona maũndũ matiganĩte, na ũgeciragia nĩ hĩndĩ kũrathambio, no ti gũthambio kũrathambio, kũrĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai ici nĩ cingĩragio thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩ ihangĩragwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa mũrĩagĩra, ikahangĩrwo nyũmba-inĩ ĩrĩa wĩthambagĩra na nĩyo bafu kana kĩoro, kũndũ kũrĩa kũramenyeka nĩ sensitive na no nginya ũrĩingĩra. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mekagwo nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, tondũ andũ matiĩhokete Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ũngĩkora ndawa ĩitĩtwo gwaku kĩoro, wĩrwo nĩ ndawa ya kũũraga igunyũ, na kũndũ kũngĩ kwĩraga nĩ njaragia na experience, no ũgagĩtĩkia tondũ ndũrĩ na ũndũ. No ũgakoraga ndawa ĩyo ya kũũraga igunyũ nĩ ya kũgũithia bafu, na we ndũkĩrĩ kĩgunyũ, nĩ yatũma ũikare mũciĩ, ona mĩbango yothe uma nayo ya maũndũ ũkũbangĩte gwĩka ndũgwĩka. Kana ũkambĩrĩria gũtũmana, ũkoiga rĩu tondũ nĩ ndanoga nĩ gũthiĩ kũndũ kũna-rĩ, oya ingiri icio igana mũthiĩ mwĩke ona nona. Na ũngĩtuĩria gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo, nĩ wohirwo meciria. Ngai ĩno nĩkĩo yarĩragĩrwo nĩ andũ anja aya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũhoro ũyũ ũtigĩrĩirwo moko-inĩ ma honoki na hunjia. Na rekei ndĩmwĩre thaithai Ngai
na andũ arĩa mekwĩhoka Ngai mehoke Ngai ũrĩa we. Atumia mwĩhoke Ngai, athuri mwĩhoke Ngai, anake na airĩtu mwĩhoke Ngai ũrĩa we, tondũ maũndũ maya nĩ monekanĩte mũno. Nĩ kuonekanaga ona kũrĩ Ngai ya Tamuzu ĩingĩragio bafu ĩgekĩrwo maĩ-inĩ, ũgakuĩrwo meciria maku magekĩrwo cuba, ona wageria kwĩgarũra ndũrahota. Na rĩu ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya nĩ wohokaga, no nĩ ũkoraga nĩ ũcainangĩte dokumenti nyingĩ na wandĩkithĩtie andũ mataitũ ndii maingĩ, ona nĩ ũrutĩte wĩra mũritũ, no Ngai nĩ akuohoraga na agakũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gatagatĩ-inĩ ka research ĩrĩa njĩkĩte, gũtirĩ andũ marogete ta honoki. Nĩ anyinyi mũno metigĩrĩte thakame ya Gatũrũme, nĩ anyinyi mũno metigĩrĩte thakame ya Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ anyinyi mũno metigĩrĩte ũhoti wa Ngai na kiugo gĩake. Tondũ andũ aingĩ nĩ kũrĩa marĩaga Jesũ witũ na mĩromo, no ngoro irĩ kũraihu na ũhoro, ngoro irĩ kũraihu na ndeto. Mwathani arogocwo. Ta ira tũrathire handũ, nĩ ira kana nĩ mande, tũgĩkora mbembe itemengetwo mũno, na twakora mbembe itemengetwo mũno, ciatemengetwo na mbembe, tũgĩkiuna iria twahotire kuna, tondũ Tamuzu nĩ arĩ roho wa ũnũhu, na Tamuzu aheanaga kĩndũ gĩtarĩ gĩake, okorwo ndũrĩ wamenya. Tamuzu ũtana wake nĩ wa indo ciene. Daimono ĩno ĩheanaga indo ciene. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũcio tũrarĩ nake aragia, ũyũ nĩ roho wa ũnũhu wĩ igũrũ mũno. Ndamwĩra ũguo nĩguo gũtũrĩte, ũguo nĩguo gũtũrĩte. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũikaraga. Nĩ kũrĩ andũ me roho wa kĩũnũhu, roho wa ũiru, na mahũthĩkaga nĩ daimono ĩno ya Tamuzu, na nĩ ĩtũmaga andũ marĩ na maithori ĩkĩheana nĩ ũrahoya Ngai wa igũrũ. Ariũ na aithe witũ nĩ mũgũkĩra nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli, kana tũgĩthianga, ũkorwo wĩna roho wa gũkũrana. Ndakwĩrire ndũrabatara maũndũ maingĩ, ũrabatara mũtungatĩri na arũgama kũhunjio na aria kiugo kĩa Ngai, ũkamenya na mũndũ ũcio nĩ araria kiugo kĩa Ngai, no ena ũhinga, hena ũndũ atigĩtie, ena maheni. Mũndũ ũcio nĩ araria kiugo kĩa Ngai, no ena maũndũ ehithĩire, ũkamenya nĩ daimono ĩno ĩigagwo hekarũ-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ arainithia kanitha, no nĩ mũici. Ndarĩ no ũngĩ mũici wa speaker gũkũ njatha-inĩ, no rũgama kũinithia ũguo, no aina inyuothe mũrĩrana, kana angĩ magĩcũnge arĩa me roho-inĩ. Na athuri a njatha-inĩ nĩ moigĩte, oko ũguo mũthenya wa mbere arũgama athuri nĩ kũrĩ manjĩrire, na haha nĩ wehĩngĩca, reke tũkwĩre roho wa Ngai nĩ ararega mũndũ ũyũ. Ngĩkiuga tũkĩmũhe ihinda ahota kũgarũrũkĩra kĩgongona-inĩ, tondũ athuri acio nĩ ahoi Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe wehokeirwo gũikara kĩhingo-inĩ gĩa gũtuĩragia nĩ amoka kũnyona na nĩ amoka kũndora. Nĩ daimono ya Tamuzu. Bwana asifiwe sana. Nĩ atumia igana maingĩrire, nĩ airĩtu igana maingĩrire, nĩ anake igana, nĩ athuri igana, akona listi. Bwana asifiwe sana. No nĩ rejectĩtwo nĩ arĩa mahoyagwo ũtukũ na mũthenya. Na niĩ ngĩng'athia ngiuga rekei tũmũhe ihinda. Bwana asifiwe sana. Anyitirwo nĩ watchman wa kanitha iyĩte speaker aroretie andũ ũguo mbere, ĩgĩthiĩ kĩhithwo supermarket-inĩ o hau njatha-inĩ, akĩmima thutha. Watchman. Na kuma hĩndĩ ĩyo magĩtumwo thũ.
na akiambia gwetherwo mahĩtia akĩrwo butwo wĩra te nĩwe ũraiya na tiwe wakinyitwo na speaker na ndĩnake mĩaka 5. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kuoneka ũici ta ũrĩa wonekire rĩrĩa mũndũrũme ũcio okire kanitha-inĩ na indo ikĩũra nyingĩ, no itirĩ na ũhoro tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩorire kĩa nyũmba, ciorire indo cia ithe. Tondũ na mũici-rĩ githĩ to wa Ngai? Ngai angĩenda kũmũgiria gũkĩmũgiria, nake rĩ kĩrĩa arenda kũgaya githĩ to egũkĩona. Bwana asifiwe sana. Na wĩtigĩre, niĩ ndĩtigĩrĩte nginya ona arũme aya mahoyaga makĩrĩraga, ona atumia rĩu ndĩmetigĩrĩte mũno, ndimetĩkagia tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ ndaimono ya Tamuzu. Ta rĩu aya mararĩrio nĩkĩ? Mararĩrio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũkĩiywo speaker, indo speaker ĩkohoranie ĩkarutwo wega indo iria njega, na hĩndĩ mũndũ anegĩrwo arenda kũnyitĩrĩrwo akĩgwa nĩ ũrĩa honokire, tĩ nĩ aranyitĩrĩrwo na hĩndĩ ĩyo makaingĩrana mũno na matamucu marĩa mangĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndamũrũgamirie wĩra anjĩrire we no nginya tungata, ngĩmwĩra ndikũgiria tungata na ndirĩ na thĩna no tungata waku, no ti handũ haretwo Theophilus Church, tondũ no nginya nawe ũrũgame na mũrũgamo. Maroho maya makoragwo mekuo ariũ na arĩ ithe witũ, either ũkorwo nĩ ũtũnganĩte namo kana ndũtũnganĩte namo. Niĩ nĩ ndũnganĩte namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngĩrega na ngĩrega, na kũrĩa thire ngĩmũbuta ngiuga ona gũkũ ndũgũikara, no wakomodetirwo nyũmba nĩ mũndũ no ti kanitha, tondũ ũrĩa mũrerana. Maũndũ mangĩ nĩ ũbatiĩ kũrũgama, ona meruo nĩ ũbatiĩ kũrũgama. Bwana asifiwe sana. Nĩ nduĩte mbara nditũ ya kũgiria kĩgongona kĩgarũrwo na kĩhakwo gĩko, no rĩngĩ no mwage kũmenya na no mwage gũtaũkwo, tondũ tũhĩngĩcagwo na kwarĩrio wega na maithori. Ngai nĩ atũteithie, tondũ maithori maya nĩ mathũkĩtie kanitha wa Ngai. Nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno mathario meciria. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na ndaimono ici cia Tamuzu itirĩ thĩna. Nĩkĩo waiguire nguiga rĩu ithiaga door to door, na matithiaga door to door kũhunjia gospel, mathiaga kũhunjia ũhoro wa gĩthirĩ, ũhoro waku, ũhoro wa ũrĩa ũngĩ, ũhoro wa ũrĩa ũngĩ. Mathiaga gũcambĩrĩria nĩgetha o matiethaga andũ mathiĩ mwena wa Ngai, methaga andũ makorwo marĩa aingĩ mwena wao. Niĩ ndingĩũka gũkwĩra ũkorwo mwena wakwa, na ndingĩũka gũcambĩrĩria mũndũ nĩgetha ũkorwo mwena wakwa, ndirĩ na wĩra ũcio. Niko na kazi mingi ya kufanya, tondũ ndaimono nĩ ĩkoragwo iharĩirie kũrũgama hekalu-inĩ, ĩmenye nĩkĩ ũkuĩte we ũkĩingĩra thĩinĩ wa hekalu, na nĩkĩ woima nakĩo, waria nao na mwaria atĩa, nũ wainamĩrĩra na nũ ũtanainamĩrĩra. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ĩkĩendia roho wa mwĩtĩo kũrĩ arĩa maratongoria kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kinyagĩra nekagweta Paulo, koiga niĩ ndũkũgiria hunjie. Ũkaĩra mũndũ thiĩ hunjie kũrĩa nyũkwa arĩ na thoguo, no ti gũkũ.
nduguka guthukia na guthakia wira wa Ngai. Nĩ ndiri mundu ngiragia hunjie, hadi mundu ndahingira hunjie. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ na hinya wa kũgirio hunjie. No harĩa ndĩ ndũgũthũkia, thiĩ wambĩrĩrie haku ũthũkie ho, kana kũrĩa wabatithĩirio na maĩ ma gakombe ũthiĩ ũhunjie kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ thĩinĩ wa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thaahu makĩria marĩa mekaga. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mekagwo thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Ngai mahithanĩtio, na andũ no makũigĩrĩre kĩgenya thĩinĩ wa hekarũ kĩonekage tarĩ guo, ona we ũgekunya ũguo kona kana nĩguo. Bwana asifiwe sana. No ũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake, atĩ hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ, hagĩkoragwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ Ngai ĩno nĩ ĩrĩrĩirwo mũno, no nĩ ikĩtie andũ aingĩ kusimu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga maandĩko makiuga ithuĩ tũngiuga tũtihĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Niĩ ndingĩtua mũthingu na ndingĩtua mũtheru, tondũ na Jesũ ũrĩa njaragia ũhoro wake oigire onake ti mwega, atĩ ũrĩa mwega no ũmwe, na nĩwe Ngai. Nĩ kũgeria ngũgeria kwaria ũhoro ũyũ wa Ngai na gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na njĩke ũrĩa Ngai arenda, ngerie tu nĩgetha ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai atangĩohora mwĩrĩ ndingĩhota kũwohora niĩ. Ngai atangĩndeithia ndingĩhota gwĩteithia niĩ. Ngai atangĩgũteithia ndũngĩhota gwĩteithia. Ti mũndũ wohoranaga, nĩ Ngai wohoranaga. Ti mũndũ ũhonanagia, nĩ Ngai ũhonanagia. Ona thamaki arĩa manakairwo nĩ atumia mamateithie. Manacokeria atumia atĩ Ngai ũcio rĩ, angĩaga kũmũteithia na niĩ ndirĩ na ũteithio wanyu. Ona thamaki manehĩtĩra andũ a Ngai. He mũndũ wehĩtĩire mũndũ gwĩtwo Elijah wa Safatu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, akiuga kĩongo gĩake gĩtingĩtũũra muoyo nake atũũre thamaki-inĩ. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa mehĩtagĩra andũ a Ngai. Ndũkanamake, tondũ nĩ ndaimono ĩno ĩrĩragĩrwo nĩ andũ aya marĩragĩra Ngai ĩno yetagwo Tamuzu. Hinya wa gũtorania wĩ igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũkanone ũndũ mũũru ta wandĩke mũndũ wa wĩra mũici kanitha-inĩ nĩ araiya kanitha, alafu nĩ mũũru, nĩ arainithia, nĩ arahoithia, nĩ ararĩra, nĩ aragwa, nĩ kũiyũrĩrwo nĩ roho wa Tamuzu, tondũ ũcio ti wa Ngai, akanyitĩrĩrwo nĩ matamuzu wenzake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ muonete ũguo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tweherie ũhinga ũtungata-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũhinga ũtwaranaga na ndaimono ya ũiru. Ũhinga ũtwaranaga na ndaimono ya rũmena na rũthũũro na Ngai ya nda. To matamuzu matitungataga matarĩte, matingĩgũtuĩria matarĩte, mambaga kũgũthwo ngundi ya nda, makerwo we ũtuĩrie gĩthirĩ. Tocio mwehe athuri ndetire ngĩmera ũyũ rĩ, ũyũ no atũmwo njũrage na njũrage thikũ ya gatatũ, haha hatirĩ wĩra. Ũyũ no agũthigane ũke ũtunywo, nĩ mũici, nĩ mũitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũhe roho wa gũkũũrana.
na Ngai witũ arotũtigithũkania na ngai ici cikaraga kĩhingo-inĩ kĩa hekalu. Nĩ kũrĩ ũngĩ wokaga mahoya, mandry prayers, mũtungatĩri mũtumia oka akarũgama gĩti-inĩ akambĩrĩria kuoha gĩikagia ũguo, ti arenda andũ macoke matigoke. Andũ nao makĩmũkũra na makĩambĩrĩria kũmuoha agĩthenga kanitha-inĩ gĩti-inĩ. Nĩ mbara nditũ ĩkoragwo na matamuzu, na nĩ mendete kũgwetwo mũno. Matamuzu maikaraga kũrĩa thutha nĩgetha metwo. Ng'ania nĩ ndĩmuonire. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ makoragwo marũgamĩte kĩhingo-inĩ kĩa hekalu kũgiria andũ a Ngai maingĩre na kũmenya nĩ me thĩinĩ. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka, Ngai ũtarĩ ũhinga, Ngai ũtarĩ ũiru, Ngai ũtarĩ rũthũũro, Ngai ũtarĩ rũmena. Alafu Ngai witũ nĩ mwega, nĩ ohanagĩra. Ngai witũ nĩ ohanagĩra. Ngai ciao itiohanagĩra na itirekagia, itiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, na ciendaga ithaithũ. Mũtumia angĩharũkwo nĩ roho wa tamuzu endaga umume thutha ũmũthaithe. Rĩu nawe ũngĩkorwo na roho wa Ngai ndũngĩmenya, ũgakũra na ũkamenya ndũgũthaitha ndamathia, ndũgũthaitha ndamathia, tondũ nĩ gũkũraga, nĩ gũkũnina. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ a nja makĩrĩra nĩ ũndũ wa tamuzu. Ngwĩciria nĩ ũrambĩrĩria kũrora na ũkona maroho marĩa makoragwo na tamuzu, na tamuzu nĩ arĩ gakundi gake. Tamuzu nĩ arĩ tũrũndo tũrĩa twarĩtio ũhoro watuo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ũhoro wa gũcokanĩria andũ irũndo nĩgetha ikũhe kura. Nĩ maroho ma tamuzu. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, nĩkĩo gĩtũmaga ona kwĩna tũkurubu tũreyũnga thĩinĩ wa makanitha. Twĩna roho mũũru wa gũkĩrĩra mũhunjia kana gũthatia wĩra wa Ngai. Nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa tamuzu kĩambĩrĩria gũthamaka, na nĩ meyonganagĩria mbeca ciao kũrĩ andũ. Nĩkĩo niĩ nĩ ndegaga maũndũ ma kando gwĩkwo na kũu, no magĩkwo mekagwo niĩ itarĩ ngwatanĩro namo, matikona kĩrathimo gĩakwa. Maũndũ mothe nĩ maigwo metha-inĩ ũrĩa matariĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maninaga na nĩ moragaga, nĩ maninaga na nĩ moragaga, nĩ mathatagia na nĩ mahunithagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra nĩ maũndũ maigana wanona matarĩ ma kawaida thĩinĩ wa hekalu-inĩ ya Ngai o yothe wanaingĩra. Hekalu-inĩ ya Ngai o yothe wanaingĩra rĩ, nĩ atĩ ũrĩ wona ũtarĩ wa kawaida. No kona handũ hau rĩ hatirĩ Ngai ũragocwo. Handũ hau hatirĩ Ngai ũrambarario. Bwana asifiwe sana. Ta nyandĩkĩra ũnjĩre ũrataũkwo atĩa nĩ ũhoro wa Ngai ĩno ya tamuzu. Ũrataũkwo atĩa? Acio nĩ matunyana. Ta rĩu ona andũ aya kĩgoco makombetwo mbeca mũno, makombetwo mbeca nĩ tamuzu. Nĩ mũkombi agathira. Nĩ Lapidothu.
marĩtwa maya maingĩhire mũtwe rĩu no Ngai agĩtũteithirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩrenda tũtaũkwo nĩ mũndũ na tũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩna Ngai ũrĩa we, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhĩgania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tarĩu andũ aingĩ arĩa mena mabiacara marĩa manene he harĩa mathiaga gũthĩnjĩrwo mbũri kanitha-inĩ. Mũndũ biacara yake agagĩtherema na ĩgathikage igweta mũno, na mbũri ĩkarara ĩkĩrugwo ĩkĩtogererio o gũkũ hayai, na marokaga tene kuoya mũhu ũcio wa mbũri ĩyo. Mũndũ agagĩthiĩ agagĩita, na tondũ nĩ mũhunjia ũkĩheanire rĩ, mũndũ agagĩthiĩ agagĩita nduka-inĩ yake. Okorwo nĩ wĩra wa ngari kwendia, akorwo nĩ wĩra wa furniture gũtherema, tondũ wĩhokeire wĩra ũcio ta muzu, na hinya ũcio ũgĩrire hekarũ-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Wataũkwo makahunjia nawe magĩgũcinũraga. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamake, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte. He hĩndĩ nĩngenagio mũno nĩ ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Paulo, na nĩndĩũcokagĩra mũno ũhoro ũyũ. Rĩrĩa anyitirwo rĩ, aikio korokoro nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa wa marĩ, andũ nĩmakĩhangaga araũndi gũthikĩrĩria. Andũ arĩa mahunjagia magomano-inĩ ma njĩra rĩ, mahunjagia makoiga atĩrĩ, Paulo ũrĩa ũretuaga na ũyũ ũngĩhunjia magomano-inĩ ma njĩra rĩ, rĩu ekũrĩa thĩinĩ, rĩu ithuĩ ndarĩ kuo, rĩu nĩ ithuĩ twĩkuo, nĩ ithuĩ tũrahunjia. Tondũ aretuaga na ũyũ ũngĩkĩhunjia magomano-inĩ ma njĩra, arĩa nao me kanitha-inĩ makoiga, Paulo ũrĩa ũretua na ũyũ ũngĩhunjia thunagogi rĩ, nĩ sisi tuko, nĩ ithuĩ twĩkuo, rĩu tũkũhunjia, tondũ nĩ aragiragia tũhunjie. Paulo ũrĩa ũraigagĩrĩria agona aragũri rĩ, rĩu nĩ arakĩnyitirwo ekũmugĩrĩria. Paulo agĩtwarĩrwo riboti ĩyo, akĩrwo na gũkũ nja andũ maroiga ũũ no, na gũkũ andũ maroiga ũũ no, na gũkũ andũ maroiga nginya nĩ ũmagiragia mahunjie, magũcambĩtie, makũigĩrĩire igenyo. Akiuga andũ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari na angĩ ngoro njega, no ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ Jesũ nĩ aragwetwo hau gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio. Ũguo rekei andũ acio mahunjie. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũtũrĩte ona ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũhoro ũyũ ti ũhoro kĩriga, no nĩ ũngenagia nĩ tondũ nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame, na ndiĩrĩtwo gũtũngano na maũndũ marĩa mega moiki. Ndiĩrĩtwo gũtũngano na karũheni na makobi. Aca, ndiĩrĩtwo ũguo tu. Nĩ mbugĩrĩrio na kugĩrĩrio mũno, naguo wĩra ũkarutĩka. Ngai ici wona ciehangĩra mathunagogi-inĩ, ti andũ aingĩ marahota gwĩtiria, na andũ nĩ maraga gwĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magetĩkia pastors yao kwĩ Ngai. Thikĩragĩrĩria mũgambo wa Ngai, tondũ roho wa divination nĩ ũĩ gũtharia mũno. Na nĩ roho wa kuoha na kũnoha. No inyuĩ ndamwĩrire mũtingĩoheka, na tani ndingĩoheka. We, mũndũrũme ũrarũgama orogi merĩ matatũ ũcio tigana nake. Rĩu ndangĩrogeka rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ti merĩ kana matatũ. Mũthenya ũmwe nĩ ndĩmũhe karũgano. Ngai nĩ arekete ndũge maũndũ maingĩ mũno.
na Ngai nĩ arekete ngerere maũndũ-inĩ maingĩ, na tondũ nowe ũngeragia kuo rĩ, acokaga akanduta Ngai, akanjikaria kuo arĩ o Ngai. No rĩngĩ Mwathani ndũgĩtũmaga ngĩhũthĩre tũthendi tũingĩ mũno baba, ngĩciria nĩ wendo ndĩrathuthĩra Mwathani. Nawe Ngai, thahabu na betha nĩ ciaku. Nĩ wega kwaga gwĩciria ta mũndũ, twĩcirie ũrĩa Ngai endaga. To twĩcirie ta mũndũ tũikũrũkaga Misiri tũtahoete rũtha. Kũndũ kũingĩ ndanekora niĩ ndingĩkwĩra nĩ kwarĩrio ndarĩirio. Nĩ maitho kũrora, ũkona kĩrendi kĩu gĩkuo, kĩmũrembo kĩu nĩ kĩmũrembo. Ugai amen. Maitho magagũikũrũkia Misiri ũtekũmenya. Ona no mũnyaka, tondũ no njuĩrĩ njoya ya Samson, na haho nyite mũno, njuĩrĩ ya Samson yona yenjwo, tũmaitho tũtiacokire, semeni emeni kubwa. Tũmaitho tũrĩa kũrirwo no twathire. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũhotanĩre. Na rĩu nĩ ihinda rĩa tũgĩikũrũka Misiri kũragia Ngai kĩũria. Nĩ ihinda rĩa ũgĩka ũndũ wothe kũragia Ngai kĩũria. Ngai wĩ ũndũ-inĩ ũyũ, wĩ mũthuri-inĩ ũyũ, wĩ mũndũ mũka-inĩ ũyũ, kana onake ahana diviner. Mũndũrũme ũyũ kana onake ahana diviner. Wĩ biacara-inĩ ĩno, wĩ wĩra-inĩ ũyũ. Akĩrĩ o Ngai ona gũkorwo ũtakũrĩtwo maitho kana ũtoragĩtwo. Na kĩrĩ Ngai, ndũkanetĩkĩre. Nĩ hĩndĩ ndĩrarĩria na mũthuri ũmwe mũkũrũ, twĩ ndũgũ mũno, nĩ ahũraga thimũ, tũkaria tũgatheka. Ndamũria ta njĩra atĩrĩrĩ, guka witũ nĩ akũrinwo arĩa akũrũ a Gaarũ, tondũ kwĩ hĩndĩ mwarotanagĩra na mwarotagĩrwo atumia anyu rĩ, aranjĩra atumia cia kũroterwo marĩega matioraga. Na rĩu rĩ tũrakĩaria tũratuga rĩu nĩ gwacenjirie, na hĩndĩ ĩyo wĩtĩkio ũcio warĩ ũguo na ndũngĩagarũrire. Tokona mamu wanyu nĩ wakũroterwo kana nĩ wagwetherwo baba wanyu. Rĩu tũrarora hanga, warora hanga na warora mũndũ ũcio wona nĩ meta ngoro nekambia gũkwarĩria nĩwe, ũgakora waingĩra kwa ngai cia Tamuzu. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, ũndũ wothe ũgĩka ũwĩke ũrĩtie rũtha. Ũwĩke ũrĩtie rũtha, tondũ twanekora hatĩka-inĩ na maandĩko nĩ matwĩrĩte wega ndũgaikũrũke Misiri ũtahoete rũtha. To Misiri nĩ kwahoi mĩhianano, Misiri nĩ kwahoi mĩhianano ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie mũno, Ngai nĩ atũhotanĩre mũno. Wanekora wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Tamuzu, wĩcirĩtie atĩ mũndũ ũcio nĩ acena mũcibi wa kanitha, no kĩhingo-inĩ nĩ ũroragĩra Tamuzu ndorega na arĩ ũru, ũkona kandere ngĩnjũria nĩ njega, mũirĩtu rĩngĩ mũria nĩ mwega, no nĩ Mũtamuzu. Hoya kĩrĩra kũrĩ Ngai, ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Maroho ma Tamuzu nĩ mahikanĩirie o kũu kanitha-inĩ na magakonfirmwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ tondũ nake ndaretaũkwo. Ũgakoraga ihiko nĩ ciambĩrĩrio no nĩ ciathiĩ gũkorwo na moritũ, tondũ nĩ igongona igĩrĩ cianyitana. Ngai nĩ atũteithie. Andũ aingĩ manakorwo matarĩ ihiko-inĩ nĩ tondũ wa kũhikia Tamuzu kana kũhikio nĩ Tamuzu, tondũ wonire kandeo kanitha-inĩ, alafu kwanja arokaga tene akahata na agaturia maru akĩhoya, ndũgũtewe coke kũũrie ndũngĩtigithia.
Mwathani arogocwo. Ugakorwo nĩ dada mwega muno ohete mũcibi wa Asa na rũgamaga harĩa kĩhingo-inĩ harĩa Ngai ĩrĩa ikaraga ya Tamuzu mariganagia nayo. Ukona mũndũ nĩ hekio mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Mũtumia ũyũ nĩ mũruti wĩra na ũrĩa arabanga itĩ. Ndakwĩra na ũrĩa arahura kanitha. Niĩ no ndĩmwende hakuhĩ ahuragĩra gwakwa. Ũkaikia Tamuzu. Tondũ amũrutĩra kanitha ũkarigwo ĩ nagithe ndwarĩ mũhonoku. Ũragia mũndũ nĩwe winithagia kanitha. Nĩwe hoithagia wahoithagia. Niĩ ndokĩte kũhoya mũthuri na nĩndonire. Ndokĩte kũhoya mũtumia na nĩndonire. Kũrĩ ũmwe marokire aranjĩra tondũ niĩ ndagĩire ciana 2 cia mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ciana ndendaga. Ũhoro wa kĩhiko ndiarĩ naguo. Ona kũhonoka kũu gwa kwĩrutanĩria kũnene rĩ, nĩndonete athuri a kũhe ciana no moimire kanitha na nĩma nĩgwekire. Na nĩ mũndũ ũĩkaine. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ĩno nĩ ĩrĩ wara mũingĩ ĩkururagĩria andũ a Ngai. Na tondũ ĩ thĩinĩ wa hekalu, rũrĩrĩ rũrũ rũroneka ta rwĩ rũhonoku. Andũ aya maroneka ta marĩ ahonoku. Ariũ na arĩ ithe witũ. Tũkũrora nako. Nĩ mũranjigua kana twĩ toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ atũririkane. Andũ nĩ magereirio mwaki-inĩ na andũ nĩ magereirio ruo-inĩ. No ndũgetĩkĩre hĩndĩ ĩngĩ gũikũrũka Misiri ũtahoete rũtha. Wata kũingĩra ngũnia-inĩ umĩte kĩondo-inĩ. Wata kũingĩra kĩondo-inĩ ũingĩrĩte ngũnia-inĩ. Kana ume rũgĩo-inĩ ũingĩre pani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ume kwa njũngũrĩe. Ũthiĩ kwa njũngũmerie. Ĩtĩkĩrai gũturia maru mũhoe. Tondũ ndaimono ĩno nĩ ingĩrĩte kanitha-inĩ na ĩ kanitha-inĩ. Na nĩ ĩrarũthĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno. Ngai ĩno nĩ ĩrainamĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ maragwĩcirĩria. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ maratua kana ũrĩa andũ maroiga. Iyo nĩ shida yao. We matua marĩa ũtuĩte na ngoro yaku na Ngai waku marũmĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo nĩ wega tũtaũkwo nĩ Ngai ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kanitha. Nĩ Ngai ĩrĩa yanainamĩrĩrwo thĩinĩ wa kanitha. Ũgĩciria mũndũ nĩ mũhonoki na mũgeka ũhiki mũnene. Ũgĩciria mũndũ nĩ mũhonoki na mũkahikania na mũgaikarania. Na ũkambĩrĩria kũ-invest ngoro-inĩ na meciria. Na spiritual na na ndũĩ. Wakoraga hatirĩ wĩra. Tamuzu ke handũ ikinyaga ekanyira mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ Ngai ĩrĩa ikaraga kĩhingo-inĩ kana mũrango-inĩ wa hekalu nĩgetha ehĩtithie andũ. Na nĩ tũkũndirwo na ũhoro ũcio. Na ithuĩ tũtingĩhota kũndirwo na ũhoro ũyũ tutetĩkĩrĩte gũtua matua mega na marumu ma gũtuĩka atirĩrĩ bũrũri na kũruta magongona matarĩ maitherũ ma atirĩrĩ bũrũri. Tondũ hati itherũ na kĩgeranio gĩkĩ nĩ andũ anyinyi mũno mekũhĩtũka. Nĩ andũ anyinyi mũno mekũhĩtũka. Na nĩ ndĩraiguĩrĩra andũ tha. Tondũ ũrĩa ũkũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ gũthiĩ athiĩte tũkũmwetha tũmwage. Na Ngai ekũmwĩyoera na wendo mũingĩ.
no ndu cio ndirawaria ngahenũkwo ngamaka ndamenya ũndũ ũrĩa Ngai andarĩirie na kĩgeranio kĩrĩa andũ me thĩinĩ wakĩo. Ngera Ngai andeithie, Ngai nĩ andeithie, Ngai witũ nĩ mwega. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Atĩ na nyonete Tamuzu atĩ nĩ kũrikĩra nĩ thiomi agatĩnĩka thĩ kĩgongona-inĩ kũrikĩra. Andũ aingĩ meciragia ona gũturia maru kĩgongona-inĩ atĩ nĩ kũrikĩra. Andũ aingĩ meciragia na gũkoma kĩgongona-inĩ burati makĩrĩraga nĩ kũrikĩra. Ndakurire wĩra ũcio ndarutaga mĩaka 35 rĩu mĩthiru. Twahunjagia tũrĩa na kĩoga ũtakomete kĩgongona-inĩ ũguo. Na nĩ wega kũhĩtũkagĩra kũndũ kũmwe. Atĩ ahunjirie nginya koma mathabahu-inĩ. Nĩ twendaga ngumo ĩyo. Ta niĩ nĩ hĩtũkĩire hau ariũ na ithe witũ. Ngacoka ngainia njuĩrĩ ũguo. Ndarerete njuĩrĩ mũno. Na ndiarĩ tũteru tũroimire thutha no njuĩrĩ ndarĩ nene. Wona ndamĩka ũguo ma. Ngacoka ngamera kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyera muoyo na ũũgĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ngĩkora ndĩ mathabahu-inĩ nyitĩte microphone ũguo. Hena andũ erĩ marũgamĩte mwena na mwena manyitĩrĩre. Tamuzu sidwe. Nĩ ndĩ mũranyitĩrĩrwo. Ndanyitĩrĩirwo tene. Na ngĩthiranĩria. Rĩu na twĩtanaga nao wethiranĩirie. Na nĩ kũrĩ andũ mekaga ũndũ ũcio genuinely. Ndukae kũriganĩrwo. Nĩ kũrĩ ndũ ituragio genuinely. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maithori marĩragwo genuinely. No mohinga ndukanae kũrigwo nĩ maithori mohinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Alafu ni ũndũ ũrĩa ũmakagia wahunjia ĩ. Na lebo ya kĩroho nĩ ĩrĩ thĩna wayo andũ a Ngai. Tau nĩ hĩndĩ ndĩgata. Thaa ici nĩ na katambi, niko na katambi. Nimekula watu wa Mungu mjue hivyo. Alafu rĩu ndĩ na thayũ nĩ ndĩrarĩa wega ngakena wega. Githĩ na mũtirona gathithi kametheuka. Sina ile sura ya kazi yenye nilikuanga naye hapo bereni. Sura ya kazi ya nyumbani iliyotolewa. Ikawekwa sura ya kazi ya Biblia na kĩgongona. Hĩndĩ ĩyo rĩ gatakenda gũkũ thĩinĩ ke muongo. Gatake muongo. No nĩguo roha suspender ũkoya kĩbuto gakinyi haha. Na nĩ ndĩrehe tũbica tũu tũmwe ndĩ na suspender na inyuĩ mũnyinamĩrie. Nĩ toko mũciragia ndirĩ indo. Nĩ suspender tweciragia nĩ ũtonga. Ona tũngĩonire mũndũ wohete suspender rĩ tũiga kĩrĩa nĩ gĩtonga kĩa fiuma. Na tondũ tababa itũ onake no haga suspender nĩho ndarutire ũhoro ũcio rĩ. Alafu rĩngĩ wohete cia yerũ na mũbuto wa red na thogithi cia yerũ. Nĩ atĩ ũroiga we matching ĩyo kayarĩ itherũ. Ona ũragĩcenjia walking style. Wohete suspender gakinya haha. Na njuĩrĩ yakwa nĩ ndareraga biũ. Ti ũhoro ũrĩa andũ moigaga. Nĩ kũrera njuĩrĩ biũ. Ndeko ũguo mandakoma kĩgongona-inĩ ũguo. Mandiraririkana nĩ Tamuzu ũrathamaka. Kũndũ kũngĩ nĩ gũkũrwo andũ a Ngai. Kũndũ kũngĩ nĩ kuohorwo biũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nda ya kũnyita kamũbuto. Nĩguo twĩringĩrĩirie mũbuto tuohere haha. Rĩu no akĩmenya nĩ rebu ĩrĩkũ ĩyo. Ona ũkĩrora mũini ũrambĩrĩria kũina mũhunjia ũrambĩrĩria kũhunjia wone ohera kamũbuto ũkamenya rebu ĩrĩkũ na ũgakira na ũkamũthikĩrĩria tondũ no gũkũra arakũra. Rĩu niĩ ndingĩhota kuohera kamũbuto haha. Na gatakeho ga gũkĩnyita rĩrĩ tai na suspender icio. Tutigwetherera mĩĩrĩ wĩra-inĩ wa Ngai ithuĩ.
twanawetherera nginya no kirugama kuhunjia ndu-ini uigage gatoguo riu gatirabatara kwambwo mwathani ni thengio woi riu na turenda ningi gacoke na thiini kai thino yendaga ati kuhindi ndethagirira katambi ma ngihunjia riu ningi ndirenda gacoke na thiini gatige kuoneka ndigae kuoneka ta ndwikire muthee muno to gatanakwa ni hari uria gakuragia mundu mwathani arogocwo na nĩ mwakĩigua tũrĩ ihoya-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha maũndũ macio nĩmo tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo nĩ gũka ũkaga ũrutĩtwo ũthomete ta rĩu tũkĩambĩrĩria nginya na online ũguo ndambĩrĩirie tiguo ndĩ no ngũrĩtio nĩ kiugo kĩarĩ ho no mĩkĩre ya maũndũ yarĩ tofauti tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wakwa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wakwa ti gũkĩringĩrĩria ta rĩu ndakinyire gũkũ nyũmba Sunday ngĩmenya nĩ hĩtirie ngĩkinya ũguo ngĩrwo nĩ ũhĩtirie maandĩko ugire thĩinĩ wa Thaburi 15 na nĩ thimo 15 icokia ihoreru na no nĩ ndutanaga na no nĩ ũrahĩtithania no gĩkinya ũguo ũkarũngwo ona ti mũndũ wahũrĩire thimũ nĩ niĩ ngiuga na nĩ manjugire Thaburi 15 handũ ha thimo 15 kiugo kĩnungaga mũthenya na ũtukũ ona ingĩhĩtia haha ona ũtanjĩrĩte na ndirakwĩra ũguo ndĩgũthe gĩthũri ngĩrĩkia ngĩkinya njugaga haiya hana ugire ona no kwagĩrĩirwo kuga ona ngera Ngai nĩ thengio ũguo ndirĩ hĩndĩ njĩtĩkagĩra ndĩ perfect na macio nĩ maũndũ marĩa heraga rũcinĩ na ũranjĩ na hwainĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ĩtaririkana mũkĩina Sunday school kana kwaya mũkĩrĩkio gĩkĩra kahũa haha ũgatua kahũa rũgĩ na mũkahũrwo mbica maũndũ macio tũkĩhĩtũkĩire thĩinĩ wamo no tareke ngwĩre ũndũ ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tũkũmomora kĩgongona gĩa Tamuzu gĩkĩ kĩinamagĩrwo nĩ andũ anja rĩingĩrĩro-inĩ rĩa hekarũ na we have power and authority gĩtikũhĩngĩca andũ hĩndĩ ĩngĩ Ngai egũtungatwo Ngai kuma ngĩti-inĩ mĩrango-inĩ ya makanitha kinya kĩgongona-inĩ na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũtũhete mwathani arogocwo na ithuĩ twĩtĩkĩre kũnyitana moko na gũtua matua mega na marũmu ndũkamake tũthaithe Ngai ũrĩa we Ngai nĩ egũtũigua Ngai nĩ egũtũigua Bwana asifiwe sana na Ngai nĩ egũtũthikĩrĩria tondũ nĩ Ngai Ngai nĩ egũtwamũkĩria twakaya tondũ nĩ Ngai ndaimono ici iroraga mohiki nginya makanitha-inĩ iroraga ihiko cia athuri na atumia tondũ Ngai ĩno ya Tamuzu ĩrĩragĩrwo nĩ atumia hau rĩingĩrĩro-inĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũgĩra mũno maũndũ-inĩ mothe no nĩ ahora nayo Sara TV yaku si betri nĩ ikwenda irorwo itikae gũtũhĩngĩcaga
rekei twĩhoke Ngai. Nawe ndũkagwe kĩgeranio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai egwĩkĩra moko-inĩ maitũ, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai egũtwĩhokera. Tũtikũgwa kĩgeranio kĩa wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ magũaga kĩgeranio maruta-inĩ, magongona-inĩ, no ndũgetĩkĩre kũgwa. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ thengio. Ndagũthaitha ũngitĩre na ũgitĩri ũrĩa wa ma, o ũrĩa ũtũrĩte ũngitĩrĩte naguo. Hitha na wĩhitha ũrĩa wa ma wa kiugo gĩaku, na kũrangĩrwo nĩ araika aku na gũikario, nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩũmbe. Hitha kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na ũkĩgitĩre tu na ũkĩmenyerere. Ĩtĩkĩra tu gũtũhitha Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha tu twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũiguĩrĩra tha. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku. O tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana bũrũri witũ. Ngai ũrĩ hinya na ũrĩ ũhoti. Mũthenya wa Friday nĩguo tũgacemania. Tũrĩkĩrĩrie ihoya rĩa bũrũri witũ. He ũhoti na ũhe hinya na ũhe ũgĩ na ũtaũku. Ngai tondũ wĩ Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rũĩrĩra bũrũri ũyũ. Rũĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rũĩrĩra andũ aku. Ndĩ moko-inĩ maku ũhũthĩre ta kĩndũ kĩrĩa gĩaku kĩa bata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũruta sadaka yaku, Ngai nĩwe ũtũmaga andũ maheane indo ciao, nĩwe wathaga andũ marute indo ciao. Arĩ o gwatha marute, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai, na mũtũre mwĩhokete Ngai. Bye bye. God bless you.